Haya. Haya. So murali wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera mahinda-inĩ maya kana rũcinĩ rũrũ kana hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo wĩ haha mahinda-inĩ maya, na andũ acio me riko acio nĩ mekwĩrwo matigakĩnegene mũno. Oh yes, hetũkĩra hau goko kĩmetha kidogo kĩrĩra hau, no hinge mũrango ũcio wa riko. Tũkũgeithia mũno mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, twĩ haha mũthenya ũngĩ Ngai witũ atũhe, kuma Wednesday tũkoretwo nawe haha na nginya we Thursday, mũthenya wa ira na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kũrora ũrĩa tũkũhota gũgĩthiĩ na mbere na gũbanga mathiko ma Isaac Kũngũbe Oroka. Karibu sana na metũraĩ nawe ira, we tũkoretwo nawe rũgendo-inĩ rũrũ, tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ, ona arĩa othe maratũrũmĩrĩra kũhetũkĩra platform-inĩ iria ingĩ ciothe, karibuni sana na Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩtĩkĩrĩte gũkorwo haha hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ, depending na harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Kwa hivyo karibu sana. Tuona tũngwĩciria no tweherio area ĩno kindly nĩgetha tũtikae gũtũ disrupt mũno. Mũthenya wa ira nĩtũrarĩ haha na njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu mũnene mũno. But before ngĩarĩtie maũndũ marĩa ngwaria, ngũnyitie ũgeni we ũratwĩrorera, na ona we ũrĩkĩtie kũingĩra WhatsApp group ũkoretwo thĩinĩ wa group iria twanakorwo nacio cia Hiram na Isaac hĩndĩ ĩrĩa twakaga, twĩ na group anga ithatũ, and ona arĩa angĩ othe makoretwo matũjoinĩte both locally na internationally. We thank God for you. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno na tũkĩrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thikũ ya kana. Ngakaribisha mũndũ gwĩtwo Hiram nĩgetha mũgeithie wakamũiria tũgĩthiĩte na mbere nĩgetha tũkiuge maũndũ ũrĩa maikaire na harĩa tũkinyĩte for now. Karibu sana Hiram. Ndamũgeithia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na ndĩmwĩre mũigue mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ ihinda rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere gũcakaya nĩ ũndũ wa Isaac, na ngamũria mũno na gĩtĩo mũthiĩ na mbere gũtũ support, ĩndĩ ningĩ ona gũgĩtũhoera ihinda rĩrĩ iritũ. Mwathani nake akorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ na akorwo
agĩgĩtuĩka oro wega nĩgetha maũndũ ma thabarĩ ĩno ya Isaac ya mũico marĩkĩrĩre o wega. Yes. Very good. Na no wega mwĩroreri maybe ĩkorwo nĩ hĩndĩ ya mbere gũtuona twĩ kwa Hiram na gũkũ nĩ kwa Isaac araikaraga rumu ĩ haha twakĩrĩ nyũmba yarĩ na rumu cigana? 5. Rumu 5. Twakĩrĩ nyũmba ĩna rumu 5, rumu ĩmwe ya Isaac na tũkĩmĩiga gũkũ thĩ thĩinĩ wa ground floor nĩgetha kĩoro na bafu ciake ciĩ hau, rumu yake ĩ hau na tũgekĩra nginya CCTV just to make sure atĩ Isaac nĩ ekũhota gũkorwo akĩrorwo na njĩra njega tondũ ndangĩgĩtwarirwo na igũrũ nĩ ũndũ wa stairs. Na tũgakiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twamenyanire na Hiram is about rorete 6 years tondũ twacemanirie nake mweri wa 10 mweri 20 twacemanirie 18th no story yaranire 20th kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba Naivasha na ngĩmuoya tũkĩmũrehe Nairobi na inyuĩ Kasarani na tũgĩcoka tũkĩmakĩra gũkũ na andũ arĩa othe magĩparticipate. We really appreciate once again nĩ tũgũkorwo tũkĩmũcokeria ngatho nyingĩ mũno thabarĩ-inĩ ĩno tondũ mwana ũcio mwamuoire ta mwana wanyu mũkĩmũiyũkia mũkĩmũtungata na mũramũtungatire until muthenya wa mũico wake tondũ nginya kĩrĩa ararĩaga na maica marĩa araikaraga ona sessions iria arekagwo nĩ ndagĩtarĩ no inyuĩ mũraroraga. Koguo Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na nĩ tũrakena nĩ wĩrutĩri na wendo ũrĩa muonetie Isaac na nĩ wega by the way ndĩmwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ ene Isaac. Inyuĩ nĩ inyuĩ ene Isaac. Hiram nĩ kũmũrehe twamũrehire itũra rĩrĩ na koguo tũtira expect o tiga mwana kijiji ũrĩa ũngĩigua tha atũme kĩndũ no twage ku expect nginya physical meetings cia andũ ananja tondũ Nairobi nĩ gũgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno na koguo meeting ĩrĩa tũreka nĩ ĩno nĩyo meeting itũ ithuĩ na inyuĩ. Gũtirĩ by the way gũtirĩ meeting ĩngĩ ĩrekĩka atĩ nene aca meeting ĩrĩa ĩrekwo gũkũ no ya andũ a mũciĩ na kũringana na mĩikarĩre ya andũ a mũciĩ nĩ mũrakĩmenya ũrĩa bũrũri ũyũ ũikaire na kũrĩa mũndũ gwĩtwo Hiram moimĩte tũtingĩtiga tũkĩaria maũndũ maingĩ haha ngwĩciria nĩ mũmoĩ twana maria na koguo expectations ciothe cigũkorwo cikiuma kũrĩ arata aitũ online na koguo ndiragwetete ũguo no ndona nĩ gwete ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩcoka na hau mũhuko nĩgetha ũtũikĩrĩrie Ngai witũ arokũhutia nĩgetha nyamũ karĩa ũgũtũhe na ithuĩ tũtigĩrĩre atĩ nĩkahota kũruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩru. Ũmũthĩ tũkũhirio ngangĩte kũhiũka tũkĩmenyaga irio kũrĩa ikoima, tent kũrĩa ikoima, ithandũkũ kũrĩa tũthire nginya gwetha hass na twetha nginya in fact na hema tũracirĩtie ũhoro wa mũira ndiĩ nĩkĩ hakiri ciakwa irorĩte atĩ hass nĩ ibatie gũka na kirini ndiĩ nĩkĩ hakiri ciakwa irorĩte na nginya mahũa na kagazebo ka kĩrĩa so nĩ tũgĩkoretwo kuma iyo tuikarĩte thĩ tũkĩgeria gũbanga maũndũ maya mothe noguo nĩta kuga atĩ niĩ ndĩ ta barũthi kuma rĩrĩa gwakwĩrwo mũciĩ ũyũ ndĩkuo ndĩ koguo nyambĩte gũsuspend maũndũ makwa mothe nĩgetha ndigĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Hiram ndanagũkorwo na overload ya maũndũ ndĩmũteithĩrĩrie maũndũ maya mothe ma gũbanga na ndigĩrĩre indo icio ciothe nĩ ndaciona nĩgetha ndĩmũhe enough time ya gũkorwo akĩmon onokorwo nĩ rĩmwe ndĩramwona akĩhangahanga ũguo ndĩrageria kũmwĩra horera reke ngũhangĩre in conjunction na mũndũ gwĩtwo Moses ndĩroigire Moses ũyũ nĩ treasurer witũ na nĩ ũmwe wa ciana iria thomithĩtie koguo ngĩmũrehe haha nĩ graduate wa kũrĩa Maseno University mũndũ ena degree yake na koguo ngakena ngĩhũthĩra o ciana iria ndeithĩtie gũteithia ũndũ-inĩ ũyũ wa ciana iria nacio ngĩteithĩtie koguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo na Moses gĩikaro gĩkĩ o hamwe na areme gũtũ join baadaye ngĩteithĩtie na inyuĩ actually no rĩu rĩ koguo mũthenya wa ira nĩ tũraikarire haha na tũramwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ committee hamwe na ithuĩ haha gũtirĩ committee ĩngĩ ĩgĩcagi kana ĩ Nairobi o tiga ĩno ĩ haha ya family na ithuĩ kana na inyuĩ ndĩrenda kuga atĩa nĩ gũkĩrĩ family members mokĩte no rĩu warora ũhoti wao matingĩhota gũkorwo magĩkua mũrigo ũyũ na ngaga kũmaka nĩ tondũ mũrigo ũyũ twambĩrĩirie na inyuĩ twambĩrĩirie online ũmaritũhĩire na kũrĩa mũciĩ koguo ona thaa ici ndĩrenda gũkuithia mũndũ wothe mũrigo ndĩrenda o ũguo Isaac witũ twamuoire kũrĩa Kĩnamba tũkĩmũrehe Nairobi ona haha tũke tũmũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ athi kũrĩa kwagĩrĩire
na tutikanae guconoka ndagika-ini ya muthia na ni njui Ngai ni gutuhotithia gukorwo tugika maundu macio mothe uria kwagirire. Ni tukiri na grupu ndirahope amwe aria me haha makiri grupu-ini na ikondo ri grupu-ini ni nguikia link haha nigetha ukorwo ukiingira grupu-ini na tweka mathabu ma indo iria turabatara gukorwo tukihurukia Isaac na ni makire muno. Imwe cia indo imwe ni turarihio goro muno ni undu wa transport. Kimwe gĩacio rĩ tent na ona he handũ hakinyire ndauga nĩ ngũruta rori yakwa igekĩrwo maguta tondũ tũtingĩtuĩka atĩ tũkũrĩhio nĩ mũndũ wa rori atĩ na tent tũrĩhio goro na ndĩ na rori nĩ kabe gĩamba kũrũgamia maũndũ marĩa igeka ĩtware tent mũthenya ũcio tũkomboreo tent cike tũcoke rĩu handũ ha twĩtuĩke tũgũkĩrĩhĩra atĩ ũrĩhagio tent transport tu atĩ ngiri 8. That is so unnecessary na warora kiri warihio ngiri 8 ona ndori ndereba wakwa ndera make sense no ri tondu ni andu biashara tutigitiranagira nao ithuĩ na ithuĩ twendaga ruti ĩrĩa hũthũ na watwĩra nĩ ite yo nĩ transport twĩna ngari itu we tukomborithie kĩrĩa ratukomborithia maũndũ magakĩhũtha koguo no tũkũrĩkia thabarĩ ĩno Ngai witũ no mwĩhokeku na imwe cia service iria tũngĩhota kuona na kũu nĩ tũgũciruta na kũu nĩgetha itũkuhĩrĩrie no rĩu indo ta irio tũtingĩkĩria gũ compromise to no wega tũgĩkorwo ningĩ twĩ very careful tondũ nĩ igongona very sensitive mũno na tũtirehoka atĩ tũrugĩrwo na kũrĩa gĩcagi koguo tũkoima na irio gũkũ tume na PA address gũkũ ona hema icio tume nacio gũkũ na tũcoke tũmarihe na tũmarĩkĩrie ithuĩ tũmohore bata nĩ Isaac witũ ahurũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya gĩtĩo ũndũ ona andũ othe makaigua nĩ wega makĩria nĩ tũgũcoka tuge atĩrĩrĩ nĩ tũrakĩkire mathabu macio ma indo icio ciothe tũrabatara including nguo iria Ahira magekĩra ũhoro wĩgiĩ transport ngari ĩrĩa ĩkamakua hasta icio ndĩ nĩkĩ kĩngĩ ndariganĩrwo nguo iria magekĩra ta family kwĩna programs kwĩna indo ta mortuary fee nĩkĩ kĩngĩ kurire gatha na ndego ciĩgiĩ wĩna mic na coka ndarikanithio twĩna mic okay koguo rĩ tũrabatara indo ta kĩndũ gĩgwĩtwo na tũrĩgĩte burial site nĩ tũgacera kuo on Tuesday just to make sure mĩkĩre ya maũndũ ya kũrĩa thiaga atĩ ũhoro wĩgiĩ kwenja irima gwĩ kũndũ nyonaga nĩ kũrĩho andũ marĩhagwo especially mangĩkorwo matikũĩ mũno kana matikuonaga mũno rĩu nĩ tũgagĩthiĩ gũ survey nĩgetha tũmenye hira matirĩ na physical house kũrĩa kana tiguo kũrĩa tũrathikana matirĩ na physical house na kũrĩa tũrathikana nĩ kwa mami wao kũrĩa oimĩte tondũ nĩ kuo tũraheirwo gũthikana kana gwa kũmũthika tondũ Hira mamu wao nĩ ahetwo mũgũnda ni family yao naguo aciana ikĩgaĩrwo mamu wao nĩ agaĩrwo koguo hau athikirwo nĩ mũgũnda-inĩ wa Hiram ũrĩa mamu wao ahetwo no kotika mũgũnda kanene koguo tũgũthika Isaac o hau kando no na kũhana oro ũguo tondu tũgũtirĩ na physical house nĩkĩo maũndũ maingĩ tũramekĩra na gũkũ nĩ tũgagĩthiĩ mũthenya wa Tuesday just to make sure hangĩkorwo nĩ hahandĩtwo irio rĩ tumenye harĩa tũgaikara na ũrĩa na harĩa hakenjwo irima na logistics ciothe cia mwena ũcio kuo tũgathiĩ kũ mwena kana mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũhakikishe maũndũ macio mothe including arĩa makenja irima kana nĩ kũrĩhwo makarĩhwo kana nĩ kũrugĩrwo makarugĩrwo na eko nĩ kũrugĩrwo makarugĩrwo no akorwo gũtirĩ na physical house those are some of the things we have to make sure nĩ ciekĩka koguo nĩ ndoiga kwĩna ũhoro wa irio kwĩna ũhoro wa program kana eulogy kwĩna ũhoro wa PA MC tents nguo iria magekĩra has ithandũkũ na tũcungũcungũ tũu tuothe tũkaga na ithandũkũ ta mũtharaba na mahũa na andũ ũhoro wĩgiĩ family transport mortuary fee na rĩu ndagweta burial site na tweka mathabu maitũ tũtingĩenda ningĩ gwĩka gũkĩhũthĩra tũindo atĩ ningĩ tũhũthũ na korwo Isaac arĩ ũmwe no tũngĩathiĩ na mbere na kũruta mbeca cia kũmwĩkithia session ĩno nĩ in fact ngiririe ũguo mũthenya ndeĩra rĩrĩ nĩ igongona rĩa mũico rĩa Isaac rĩa kũmũtuga tondũ tũmũtugĩte kuma 2020 kuma rĩrĩa twamenyire Hiram haha rĩu nĩho tuoka kũmumagaria koguo rekei tũmũhe a very decent send off o ĩrĩa mũndũ o wothe angĩenda kũhe mũndũ mũtĩĩku Isaac nĩ mũndũ mũtĩĩku tondũ amenyanĩte na andũ ona atarĩ amona na maitho thĩ ng'ima ndigwĩciria kũrĩ andũ mahotete kũgĩa na support thĩ ng'ima marona na maitho ndireciria Isaac ndaronaga andũ no ahotete gũcokanĩrĩria andũ thĩ ng'ima na magoka hamwe ona atekũmuona kana matekũmuona rĩu koguo thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũraheanire ya 400,000 nĩ tũhotete
imagine in the last 24 hours nĩ tũhotete kũngania kĩgĩna kĩega ta twĩre tũkinyĩtie kũ Tukinyĩtie ciringi 118 118,300 in 24 hours. Na turekire live stream ona ndigũcinĩ rakĩririe ndagĩka 20 to party nene yarĩ introduction. Just tũraingĩria hao ndagĩka 20. Turagĩa na arata megũtuonera ciringi 118,300 kuma Hawaii. Mũrathaka na komiti yo andũ a Ngai. Yo kata kire komiti nene mũno kũginya gũkĩra komiti iria ciĩtagwo physical. Na ĩno itũ nĩ virtual. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Ngai rĩ, niĩ nĩ ngũhoya korwo no tũkinyie 200 na tũngĩhota kuona tune. Na nigetha tũhote kũhitia budget ĩrĩa itũ ya 400 nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ njũĩ hena andũ ona mataroĩ mũthenya wa ira moka mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ matarĩ ngurubu-inĩ mekũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩramũthirire na ndĩramũcokerera rĩngĩ. I will make sure every coin counts na tũhe Isaac quality ĩrĩa mũndũ wothe angĩenda kũheo. Ũyũ nĩ mũthenya wa mũico wa mũndũ ũyũ ndagateithio rĩngĩ, ũteithio wake nĩ wathira tondũ nĩ arahurũkire. Koguo rĩ twanoka tũkaruta magana na makiri maingĩ haha, ta rĩu hĩndĩ ya session gũtiaga 100 rĩa kĩndũ tũgĩũka kũhothithia haha, na hĩndĩ icio nĩ cia kũmũ-treat. Rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa nĩ arĩkĩtie gũtũtiga, koguo tũretha ũrĩa tũkũmũhurũkia mũthenya wake wa mũico. In fact kĩrĩa tũkorwo tũgĩbangĩra kĩnene nĩ mũthenya ũcio wa mũico tondũ nĩkĩo tũrabangĩra haha. Rĩu koguo nĩ ngũheana namba haha 0718 443333 0718 443333. O mũgĩthiaga na mbere na gũtũma message cianyu cia macakaya, nĩ ngũmwĩhoya mũtwĩkĩrĩre kĩndũ hau nigetha by rũciũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa 200 ma paper tũrorete. Tũrenda tũgĩkinya mande andũ a Ngai na mũnjĩtĩkĩrie tũkorwo budget ithuĩ tũmĩehereire. Rĩu tũkorwo kuma mande nĩ kũria kĩna nĩ kĩethe kĩna nĩ kĩwe ũguo nĩguo ndĩrenda. Niĩ ndirĩ ndabanga mathiko, ndirĩ ndekora ũndũ-inĩ wa mathi. In fact ndirĩ ndekora kĩbandĩ gĩakwa gĩkĩhũthĩka mocarĩ kũrĩnjĩstithia mwĩrĩ. Ndirĩ ndekora ngĩcugurika na mathiko, anga ndĩkoraga komiti-inĩ ciĩna andũ angĩ maracugurika. Rĩu gwĩciria thaa ici ndĩrĩikara nginya ndĩna stress. In fact ona harĩa ngũikarĩte ngũikara ngahahũka tondũ nĩ ngũririkanaga kwaja hĩndĩ hũrire hira mũndamũria maũndũ maikaire atĩa nja nĩwe twetereire, ndamenya bas ndamenya nĩ gĩhita na ndumo. So na nĩkĩo rĩambindire suspend biacara ciakwa ciothe na maũndũ makwa mothe ndĩrutĩre nginya tũrĩkie ũndũ ũyũ tondũ nĩ ma nĩ ithuĩ twambĩrĩirie, na kwanja nĩ ndamũreheire ũndũ ũyũ na inyuĩ mũkĩwamũkĩra mũkĩreke tũũrĩkĩrĩrie. Namba ya thimũ ĩrĩa ndamĩheana hau 0718 443333 0718 443333. nĩ ndamĩpini hau. Njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa merutĩire gũtũma indo. You people are so amazing. Nĩ mũtũmĩte mbeca na njĩra nene mũno makĩria. Tũraria ũhoro na thengiũ mũno Susan Jesse aranja nĩ atũma nĩciaingĩra cigana rĩa thimũ ĩyo. Rĩu mathabu macio tũkũmeka baadaye. Reke nyambe ndĩcithome nĩ gũcoka wĩke mathabu. Nĩ ndona Susan nĩ atũma 300. Thank you so much. Teresia nĩ atũma ngirinya. God bless you so much. Na no tũgũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Cio nĩ ngirinya na 300. Na andũ a Ngai mbeca ici niĩ ndaga ithako na ndururu ya gũteithia mũndũ o wothe. Koguo ona ici iratũmwo hau tarĩu he mũndũ njĩte ndakagwetwo rĩtwa tũrĩciandĩka nginya anonymous hapo. We have to capture everything nigetha to make sure atĩ kĩrĩa gĩothe kĩarogotwo nĩ kĩaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrĩa gĩgatigara nganengera mũthuri ũyũ. Koguo kĩrĩa gĩgatigara nganengera mũthuri ũyũ. Ndikũmũdecide ũrĩa ageka nakĩo, nĩwe mũthuri wa family, nĩwe ũraikaraga na Isaac. Koguo rĩ nĩ agĩbanga na family yake na tiguo Hiram. Nĩũrutĩte wĩra mũnene and nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ maku mũno. Mũtũrĩre waku actually nĩ warũgamire nĩ ũndũ wa kiugo wa Isaac. Ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra mĩtũrĩre yawe rũgame. Ndika wanona nginya family mũthuri na mũtumia ũmwe hihi onjete ũkona ũmwe nĩ eherera tondũ ndenda mũtũrĩre wake rũgame. No nĩ kũrĩ angĩ marũgamaga. Wambere ũririkane mwana ũyũ ti wa Hiram. Ũũ nĩ mwana wao, koguo nĩ angĩachuzire ona arĩa angĩ no mamũcugurĩkĩre reke niĩ ngebange na mũtũrĩre wakwa. Koguo
we thank God for you na no ni no nguthie na mbere gucokeria ni ndakwirire ni ndina grace ya gweteria mbeca no ndire grace ya wikara na mwana ta Isaac koguo o mundu he grace ĩrĩa hetwo niguo ndĩrerire mayanko ira Andũ thaa ingĩ nĩ ndĩrathiĩ ngamba ngeciria ũhoro wa Isaac ngamba ngeciria ararĩ mũndũ ndĩramenyerete mũndũ ingĩrahutirie ũguo nũĩ mwĩroreri harĩ ũndũ ũmwe ũrangegagia wa Ithaka Isaac ingĩramũhutirie ũguo no na tarĩ ona ũguo ararĩ mũrwaru ingĩrathire harĩ Isaac ũguo ndĩmũhutie guoko ũguo can you imagine aranyitaga guoko akangumbacanĩria ũguo ona kana ona ngĩrakorirwe mũrwaru ndathi ndamũhutia nĩ arangumbacanagĩria guoko ndĩrerire mama atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa ndagĩkirwo kũrĩa gĩcagi-rĩ na ũrĩa maybe ndakĩrekereirio rĩ yarĩ kĩrathimo yarĩ njĩra ya niĩ na family yakwa tugerere kuhetũkĩra Isaac kũmũtĩkĩra kĩa nginya ihinda rĩrĩa Ngai akona nĩ rĩakinyanĩra rĩake rĩa kũmuoya athia amũhurũkie nigetha nake Ngai atigĩrĩra atĩ kĩrathimo harĩa augĩte kĩrathimo gĩakwa na family yakwa kĩrĩrĩ gĩgakinyanĩra na sometimes mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ ũkeyũria kũrathiĩ atĩa ũronire o mwatha no niĩ nĩ hoete Ngai ũndũ ũmwe ahe ngoro ya gwĩtĩkĩra nĩguo kũrathire na nĩguo kũikarĩte na ũndũ wothe niĩ nĩingĩenda kwĩra mũndũ whether nĩ either nĩ mũndũ wanyu kana ti mũndũ wanyu whether nĩ family member nona tarĩu andũ aingĩ makoretwo magĩtũrũgamĩrĩra barothi andũ aingĩ haha ona matutimoĩ nĩguo no nĩ mokire magĩtuĩka tarĩ family member kũringana na ũrĩa mokire makĩtũnyitĩrĩra nĩ wega rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa thĩ wa Ngai ndũĩyo ta thiaga ũgĩkaga wega tondũ ndũĩ ihinda rĩa Ngai rĩa gũgakuoya na agakuoya wĩkĩte atĩa wĩikarĩte atĩa wona ũrĩa ũrathiaga ũgĩkagĩra andũ wega ũguo nĩguo Ngai agakorwo maũndũ maku amagĩrĩtie mũthenya ũyũ Isaac ahurũkire rĩ ndereba ũrĩa wamũgĩrire gũkũ mũciĩ rĩ harĩ ciugo anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Hiram nĩ ndĩrona nĩ ũmakĩte nĩ ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ nĩ ũrakũmakia mũno no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na ciugo ici ngwĩre tambe wĩyũrie atĩrĩrĩ werĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai nĩgetha atĩ ona Ngai angiuga ihinda rĩrĩ nĩ egũkũgĩra rĩ angĩkũgĩra ũtariĩ atĩa ningĩ Isaac rĩ nĩ gũkoma akomete no muoyo wake ũrĩ kwĩ baba nĩ tondũ atĩrĩrĩ Ngai rĩ nĩwe wahandire na niwe warĩmĩire na niwe ũrarĩkirie gũka kũgetha so wĩyũria atĩrĩrĩ onawe mwĩroreri atĩ ihinda rĩrĩ nĩ Isaac tũrarĩrĩria ũhoro wake haha ngũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai atĩ ihinda ona rĩu rĩgakinya rĩ ũgakorwo wĩkĩte atĩa wĩikaire atĩa mũthenya ũcio wakinya yes very good koguo thank you so much na njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũthiĩte na mbere na kũheana na by the way reke ndĩmwĩre mũndũ akĩruta mũcumarĩ ona ciringi 200 nĩ tũretĩkĩra ona ciringi 50 nĩ igũtũteithia kũhota gũthiĩ na mbere na gũbanga maũndũ ma Isaac koguo Ngai witũ kũrathime we ũratũma thank you mũno Ann no atũma ciringi 2000 thank you mũno mũndũ gwĩtwo Mary no atũma ciringi 500 thank you mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Andy nĩ anjikĩria message haha atũma na kĩndũ gĩtagwo ria koguo tũgathiĩ kũruta bengi atũma ciringi 14 na 600 ma 38 thank you so much Ann thank you so much Mary na thank you so much anioyo ũngĩ gũtũmĩte 2000 asanteni sana mbarikiwe koguo thank you rĩu no ona kwetwo na 2000 twina 14 na 600 twina 500 macio ma Mary na andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma koguo 0718 4433
33 nio namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma 0718 443333 gũtirĩ kĩndũ tũrarega twĩ haha nĩ ũndũ wa Isaac nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩbanga mĩbango yake ya kana kũharĩrĩria mathiko ma Isaac na Ngai witũ nĩ ekũmarathima mũgĩkaguo. Ndĩrakena rĩmwe ngiumagara gũthiĩ gwetha service providers aya tũtarũ nginya harĩa tũthire kũrora ithandũkũ mũndũ ũcio nĩ atũmenyire tũgĩkinya ũguo tũkiumanga na nĩ nyuma na wasiwasi mũingĩ mũno tondũ niĩ andũ ageire kainde mwĩra experiences imwe nĩ nditũ niĩ ndiĩ ndathi kũgũra ithandũkũ rĩu kwanja thire hau ndakora mathandũkũ maingĩ mũno rĩu andũ acio kwendia mathandũkũ wona nginya nĩ marahũka nĩ mona customer ndakirwo ũguo ndĩgarĩre ũria atĩrĩ tamboti rĩu kuga aya manyona mona customer ukona nginya me excited wewe wina kĩeha no me excited ngwĩciria experiences imwe thĩinĩ wa mũtũrĩre anyway nĩ nditũ until your day ĩgakinya wĩkore in such a situation you will never understand hĩndĩ ũrona andũ makĩingĩra kũu kwa mathandũkũ tondũ handũ hau ndanahĩtũka for the last 10 years ndĩhahĩtũkĩte no ndiĩ ndehũgũra no mũthĩ ndĩkorire ngĩpark kũingĩra ngarore mathandũkũ rĩu nĩ wega rĩmwe tũcokegerie Ngai nginya nĩ ihinda rĩrĩa tũhete rĩa gũtũra tũcokerie Ngai ngatho ona nĩ ihinda rĩu arahete Isaac rĩa gũtũra 26 years is no joke ti ciana nyingĩ hotete gũkinya mĩaka 26 kwĩ ciana ciagurũkire tene no Isaac ono ahana oro ũguo Ngai aramũigĩte nĩgetha niĩ nawe tũkegwatĩra kĩrathimo Isaac aikaria mĩaka 26 nĩgetha niĩ nawe tũkegwatĩra kĩrathimo koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na thank you so much kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma 0718 4433 0718 4433 njokero rĩngĩ twĩ kwa Hiram kũrĩa twamwakĩire back in 2021 na tũkĩrehe Isaac gũkũ tũcoka tũkĩrehe kairĩtu getagwo Nyambura maikarage nako na tũkĩnyita mũndũ gwĩtwo Wainaina tũkĩmũtwara kũrĩa Matu Children's Home nĩ kwathomagĩra na nĩ gũkĩrĩkia ararĩkia by the way Wainaina ararĩkia mũico wa mwaka ũyũ koguo nĩ kũrĩkia nethe wĩra na akĩhote kũikaria thiĩ na mbere na maica nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo tahote no tutaronete Hawaii Maina nĩ Maina by the way nĩ marĩ mona Maina nĩrekioke gũthũka ũnjĩtĩra Maina mone first born tokorwo andũ meciragia Hiram nĩ wa mũkũrũ ndĩona gwitũ andũ meciragia nĩ mũkũrũ nĩona nĩ John wa mũkũrũ andũ aingĩ matiũĩ atĩ nĩ ndĩ brother ũrĩa mũkũrũ nĩ ndĩ brother mũkũrũ nĩ ndĩ brother mũkũrũ nĩguo ndĩ second na nĩkĩ tũtwaranaga maũndũ maya na wewe nawe second born yes Allah second born ngwĩciria nĩ magĩkoragwo makuĩte maũndũ maingĩ mũno na second born kwanja reke ngwĩre baruthi nĩ tũkoragwo twĩna ũmũndũ na second born nĩ tũrakarangaga you know that nĩ gĩtũkũrakara yes no nĩ ndirakaraga tawe niĩ ta rĩu hakwa niĩ hakũrakara no ũngĩkaigua ngĩrakara nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa niĩ ndĩmũhoragĩria reke mwĩre ũyũ angĩambata kũharũrũkanga nĩ wĩra no ndakaraga hatarĩ ũndũ aca nĩ ũrĩ reason ĩni ndirakaraga ũguo na mwĩroreri na mũthikĩrĩria ndirakaraga atĩ o ũguo andũ mahota gwĩciria Hiram nĩwe first born akĩmone first born eni waikare hau treasurer alafu nĩ ũgwĩka baadaye ndĩrenda mũnengere kama microphone gaka nĩgetha rĩrĩ abe yari eni zikireku kanyitio no kanyitio gakuhĩrĩria yani good nĩguo nĩ ta journalist nĩ aramenya maũndũ tũgeithie brother okay niĩ nĩ njĩtagwo Daniel Maina ndĩ brother ya Hiram ndakaigueo nĩ niĩ mũkũrũ na twambere kũmũcokeria ngatho na mũtũnyitĩrĩire mũkanyitĩra Hiram ta bamĩrĩ itũ na hau Ngai araonire Isaac akinye tũtirĩ ũndũ tũngiuga nĩ maũndũ ma Ngai nĩguo mothe no gwĩtĩkĩra tuge njũkire ũmũthĩ na nyitire riboti iyo nĩguo nderagwo
ngĩkĩigua ndakĩmaka mũno no rĩu tũteithanĩtie na Hiramu to nginya gũkinya gũkũ na Hiramu. Hiramu rũgamĩte naniĩ nginya haha ndĩ rĩu ngamũcokeria ngatho rwa njoke njuge Ngai wa mũrathime mũno. Nĩguo rĩu nginya harĩa tũgũtwarana na inyuĩ nginya harĩa tũgũthiĩ tũhurũkie Isaac maũndũ mothe tũtigĩre Ngai. Nĩ ũrĩ bamĩrĩ? Nĩ ndĩ mũtumia na ciana 3. Nĩ wega no mea ũtuĩkaga first born agĩte beba nginya gĩ bamĩrĩ nĩma aya angĩ nĩmegũte beba na igua mũndũ wĩna mũtumia na ciana 3 na ngwĩciria ũrĩa mũthiĩte mũkĩte hena Hiramu Wanjirũ no gũcokete nake ena twana twĩrĩ nowe wĩna kamwe mũndũ wa Ngai nĩũrahetia mũno. Reke twarie ma brother tũmwarĩrie rĩu nĩwona nĩwe ũnjokete ũngĩtuĩka atĩ wa gatatũ nĩ na ciana 2 hĩndĩ ĩyo ena kamwe na tũraria ũhoro wa mĩaka 6 atĩrĩ korete ciana ici gaka ngegeta gaka ngĩ baba atĩrĩ akonire tũtatũ na ndirĩkĩtie tũrokanĩire twĩrĩ hamwe no waigua mũthuri ti Maina ena tũtatũ rĩu nawe ũkĩrore hau ndũgakege gũcererwo brother na ndũkegwatie atĩ nĩ Isaac tondũ Isaac gĩtanda gĩake arakoma ge wike kĩanyu gũkũ igũrũ mũrĩ o 3 mũrahĩtia mũno nyũmba nĩ arumu cigana 5 kana no kamwe we tiga Nyambura ti waku nĩ sister yaku kana tiguo Maina tiguo nĩ koguo rĩ rĩu akĩrore hau na nĩnjũĩ Ngai nĩekũmũteithia mũno rĩu koguo tũtikũmũtindĩka mũno nĩnjũĩ nĩekwambia gũbanga maũndũ ndũkaige ti na ihenya Kamau ena mĩaka ĩyo 6 rĩu ithuĩ nĩ twaria tũtikwaria mũno no at least na nĩnjũĩ harĩ ũndũ wanyita twoiga tiguo harĩ ũndũ wanyita twoiga mũndũ gwĩtwo Maina nĩ tũkwagaga mũno ũgĩtige kwĩhitha mũno nĩ wĩhithaga twĩrĩgaine nake mwaka-inĩ wa 2021 nĩ njĩrĩgĩte gũka 2022 kĩndũ hau 2022 na 2026 we nĩ ũrehitha mũno geria kwarahũka nĩgetha rĩrĩ at least tũgĩke ũrĩa at least nĩgetha tũgagĩcirangaga na rĩu tondũ Isaac nĩ ahurũka rĩ ndũkae gũte Hiramu mũno makĩnjarĩria ngagĩcokwo nĩ thayũ ona no mũgĩre ithe ndũikara Naivasha ici ndĩ Marirare nĩkuo nyumire atĩ Marirare nĩkĩo tangĩagĩũkire twakwĩra immediate nĩ ma nĩndona kware nduta wĩra wa mahiga ma macini mahiga ma Kware gũthima ndagũtigĩte Naivasha ndaumire kũu ngĩũka Ikamba ndacoka ningĩ ndathire wiki ĩno na kũu mũndũrũme nĩ gũcaria hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ athiĩ harĩa ũboco ũronekera ona tũngĩigua mũthuri ũyũ nake gũthiĩ Marirari akahũre mahiga rĩ nĩ thengiũ mũno makĩria Bwana Maina na nĩ twakena mũno nĩ gũkuona na gũkũmenya tondũ nĩwaigua ona niĩ ndikũririkanaga ũrĩa wahanaga tondũ ndakuonire rĩmwe na nĩ tene koguo asante sana na tũkĩrĩkia ũndũ ũyũ hamwe na Ngai agĩkũrathime thank you so much ngwĩtĩkĩrie nĩgetha rĩu tũrecera ikare harĩa andũ a Ngai tũretha mbeca cia kũharĩrĩria mathiko ma Isaac na nĩ twagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma tũrarĩha mũthenya wa ira na by ũmũthĩ nĩ tũkũhotete kana by orori twaingĩra haha nĩ tũkũhotete gũ collect around ona ndĩkwenda atĩrĩrĩ mũndũ witũ ithuĩ na thimũ hau ciuma 18300 ndĩrenda twĩke mathabu nĩgetha rĩrĩ tũikare tũkĩmenyaga twĩna cigana ongerera ngirinya hau cia mũndũ gwĩtwo Teresia ithabu nĩrĩ mũticaga kidogo nĩ thimũ nĩ ya Gen Z iria ciĩna font itaonekaga ti ũguo ĩna apu nyingĩ takĩ nĩ wamĩona haya yuma 18300
ongerera ngiri 4 cia Teresia, ongerera 300 ma Susan, 500 ma Mary, ngiri 2 cia Ann, 500 cia Ezekiel, na nĩngũkwĩrĩte rĩrĩ ngororere ha, nĩngũkwĩrĩte ngiri 14 na 600 cia Ann. Cio kambia cigana 140-200. Githĩ andũ a Ngai mũtirona nĩ tũthiĩte wega 140-200 rĩ nguonie 140-200 ngiruta 400 twatigwo na 259-800. Andũ a Ngai tũtigĩtie 259-800 tũhiti target itũ. Kaĩ mũtangĩgĩtĩkĩra ũmũthĩ tondũ twĩ haha nginya mandĩrĩ ũmũthĩ ona mũkĩhe icio 59-800 icio cigũrũ 59-800 tũkorwo twatigia 200,000 kana tiguo ũmũthĩ mũtũhe icio 59-800 tuone mwakĩongerera tuone mwaruta 14 na 4 na kĩ icio cigũrũ wa 259-800 rĩ muhe cio thaa ici nigetha rũciũ tũke twethe icio ingĩ uko itigarĩte. Of course nĩ njũkũ kĩrĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma no mũngĩhe 59-800 ũgũkora tũkorwo tũtigĩtie 200 ũgũkora by rũciũ tũgũka haha twakorwo rĩngĩ tũtigĩtie 150 kana even less than koguo rĩ reke ndĩmũhe namba ya thimũ once again 0718 4433 0718 4433 ndarũthĩrĩria haha tũrĩ andũ igana tũrĩ andũ 230 andũ 230 ona mũndũ angĩtũhe ciringi 200 nĩ tũkorwo tuonete icio 59 kana tiguo andũ tuone andũ 234 haya 234 times 200 eni orakĩona nĩ irakuhĩrĩria koguo mũndũ agĩtũhe 250 ameha 234 bas nĩ tũhota kũhiti target ya mũthĩ. Hena andũ itarĩ ndĩrona gũkũ ndiĩ ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Marilandi, ndiĩ ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Alfred, acio nĩ arĩa ndanendia nao mĩgũnda na nĩ arĩa ingiuga magunĩkĩte nĩ ithuĩ na Hiramu kũmenyekana no wega twarie ndeto ici nĩ andũ aingĩ mũno manũmĩrĩire na mamenyire kuma hĩndĩ ya Hiramu. That one I can confess. I have a very big team, a huge team. Ndiĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Alice Njeri Mũgweru ũrĩa twateithirie tũgĩkĩrithia mũthuri wake kĩrĩa haha na akĩrutaga wĩra mĩkawa ĩno mĩnene ndiũ kana andũ nĩ moĩ na mũtigĩte kũrĩa ndika nĩ JW Marriott kana nĩ Kempiski nĩ kũrutaga wĩra nĩ mũndũ Ngai akĩrathimĩte mũmwĩre nĩ ndĩramũcaria Pastor Ngeru ndakoretwo akĩigua wega kwa ihinda koguo cio ndikũmũhũra mũno. Reverend Kefas ũcio ndaramakia mũno nowe wĩna igongona rĩrĩ no oka tũhurũkĩria Isaac Regina David nĩ ndĩmuonete ũcio nĩ arokire ira yatũheire 9,500 cio tikũhũra mũno. Hena andũ kadhaa itarĩ ndĩrona gũkũ ndiũĩ kana nĩmanyitĩte information ĩno no ndĩreciria no megũgĩthiĩ na mbere makĩmĩamũkagĩra na nĩ njũĩ no megũka koguo kĩrĩa ndĩrona ta Susan nĩ atũma 250 twamwĩra ĩni tatara 250 hau rĩu tambĩrĩria countdown ya ngiri 59 na kĩ ciuma 59 ngwĩre ciuma 59k ciuma 59,800 rĩu wambĩrĩria countdown ya 59,800 tũtũmĩra 250 nĩ mũndũ gwĩtwo Susan ndoiga o mũndũ haha angĩtũtũmĩra 250 gatageti kau kwa mũthĩ nĩ twakahiti koguo Susan Jesse na no gũtũmĩte gatene arathimwo mũno makĩria. Hena mũndũ watũma ciringi 1,000 etagwo Salome thengio mũno makĩria Salome. He mũndũ watũma 500 etagwo Mary thengio mũno makĩria Mary. He mũndũ watũma 500 etagwo Damaris thengio mũno Damaris. He mũndũ watũma 300 etagwo Samuel nĩ ciakinya. God bless you so much. Tũgĩthiĩte wega ndĩndũ andĩka hau tũtigawona na tũgũthiĩ countdown ĩyo ndauga o mũndũ tũikirie 250 wone tũkĩrĩkia gwĩka atĩ tũkĩrĩkia kũhitĩra target kau kwa mũthĩ ga 59,000 na kendo igũrũ na Ngai atũhotithia tondũ njũgũre andũ megũthiĩ na mbere na gũtũma rũciũ gakora twĩkĩruta 150 tũgĩetha 150 tũrĩkĩrĩrie no namba imande ĩyo nyamũ itũ ya 200 tũkorwo tũmĩehereire tũgĩthiĩ na mbere na nĩguo focus na gwetha indo icio ona ithandũkũ tũtiracagũra gathandũkũ ka Kethoni
ni ndithuire maundu metho ni by the way ni thuire kindu kihana giconoko koguo na ithanduku twithire ithanduku riega na nijo ni mugakiriona Esther ni ikia 200 andika Esther hau 200 from Esther namba ya thimu ni 0718 443333 0718 443333 ndugiretio guikia ngiri ndugiretio ikia ngiri 5 10 kiria Ngai witu gukuhotithia nowe ukuhota 250 tuikirie ngiri ni Agnes thengio muno makiria Agnes witu niko tuikiria ngiri uyu Isaac turamuhurukia ta coba ona tigano hale tutagiona gachopa no bugania kwa wana chopa kwani ni nini Ngai ni aratuhe mbeca thutha uyu thutha ni tukurathimwo niona ihoya riakwa baruthi ni atiriri Ngai wira uria ambiriirie thiini wakwa ri niguo ni ati njĩra ĩrĩa yothe ndagerera maũndũ marĩa mothe ndagerera ma kũnyinamia ngoro ma gũtũra makaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna Isaac Ngai athiĩ na mbere kũhe kibali kĩu na kũhe hinya nĩ atĩ no to kũmĩrĩria atĩ mũndũ wĩna mwana wĩna wathe atĩ ona gũteithio na mũciari ũcio wĩna mwana wĩna wathe by the way Hiramu wĩna kĩbarũa rĩu nĩ njũĩ niĩ reke ngwĩre baruthi rĩu mwana igua rĩu kwĩ hĩndĩ kwerĩtwo atĩ nĩ ndĩraheana diaper cia Isaac reke ngwĩre baruthi ushaifika mahali ndĩna diaper tuge atĩrĩrĩ ta rĩu mwĩroreri ũngĩririkana tukiuma Naivasha rĩ wheelchair ndokire nayo wheelchair ĩyo rĩ ndaheirwo nĩ mũtumia na nĩ atwĩroragĩra haha mũtumia ũcio na mwana baruthi reke tuge atĩ Isaac witũ arĩ mwega mũtumia ũcio ena mwana ũnyitanĩte spinal cord nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũngĩoya cuma warĩ haha cuma no mĩkonje aca mwana ũcio atũraga akomete atĩa ti kũmũgarũra no mũtiririe atĩa mũtumia ũcio arutire wheelchair ĩyo maratathi akĩmĩnengera ũguo nikio ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩigua ruo ona hĩndĩ ĩno kweragwo atĩ nĩ ndĩraheana diaper cia Isaac rĩ airĩtu karĩ o ĩria mwana ũcio na mĩaka I think nĩ 16 years mwana ũcio nĩ aratũmĩra sanitary pads na nĩ aratũmĩra pampers cia andũ agima mũciari ndarĩ kĩndũ niĩ nĩ kũhetũka ndahetũkaga o ndĩ mĩethere-inĩ yakwa me buroti ushaiona ukona kĩndũ twanona wega wona mwana mũirĩtu aigana Nyambura nona uguo Nyambura aigana akĩkuruma ngĩona hii sio kawaida ngĩcoka thutha ĩno baruthi ndiathire wĩra ndaugire reke wĩra ũcio wĩikare no nyambe menye kĩini kĩa ũhoro ũrĩkũ nĩguo ndacokire ngĩheo karũgano ngĩheangwo ndaiguire ndahutio mũtumia ũcio akĩnjĩra ona niĩ kĩrĩa Hiramu kĩmakagia mũno rĩ nĩ nyamũ cia mwana ũcio cia kuohwo ici cia andũ agima ndamwĩrire oka nĩngũkũhe bagiti cigana 3 tondũ nĩ ndeyũririe mũno na ngĩcoka hĩndĩ ĩyo Nyambura witũ nĩ kũrĩa cukuru rĩ he mwarimũ headmaster warĩ kuo kabere moko ũguo nĩ ndathire mwarimũ ũcio nĩ anjĩrire Hiramu ambe woe nyamũ ici sanitary pads ici cia andũ cia atumia ũthiĩ ũciga nĩ ũndũ wa sister yaku nĩ aheire sanitary pads he kabagi keho kaikonia cihũrĩte nĩ ndahotire ona na kĩndũ kĩu nona baruthi ona ũngĩkaneo kĩndũ atĩ kana ona na rĩngĩ nĩ useless kana ũrigwo gĩkĩ ngũgĩtũmĩra thikũ cigana kana nĩ rĩngĩ nĩ taru okorwo nĩ maũndũ macio ma atumia ti atĩ to mũthenya ndũkanaire kĩndũ iga igatuĩka ũteithio harĩ tokorwo Ngai arakũnengera nĩ ũndũ wa mũndũ wĩho ũracaya mũgatũngana nake ũtuĩke ũteithio rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩ athire akĩnjĩra rĩu ona ũndũ ũngĩ maũndũ maca ngĩamba ngĩriguoie ĩkaĩ ngũrũgamaga na indo iria nĩ ndahanĩte nĩ ndĩrarigwo ici nĩ ciakĩ no kumbe nĩ ciatuĩkire ũteithio he mwana ũcio na tareke ndĩmwĩre nĩ wona indo icio
ni andu aingi muno Kenya matura majira baruthi woi tuteithie na daipa woi inyu ni muhotaga kuona online tuteithiei ni andu aingi muno Kenya maracaya tau hega video ndimaronia postete Facebook a muthuri na muiretu wake me cukuru muthuri dikana muronia video yo muthuri utare maguru mena muiretu wake hindi ya igongona ria cukuru mekirite uniform ya maru muthuri ucio ni richirwo out ni Francis wa Kuku na ndamwira areke twambe tuhurukie Isaac ni tugoka kesi-ini ya muthuri ucio kesi yo ni irahotire ngoro yakwa muno na koguo ni tugakemiaria baadaye ndienda woe kiria gaku andu angai tugire andu aya meha mangituhe 250 tamakane twahota kuhitiga target ko muthi na koguo ri namba ya thimu ni 0718 443333 0718 wiko ngai ni akuhete makiria maicio aiko ngai ni akuhete makiria maicio no hote kiria no tuhe na makiria kana urihire andu ta 5 kana andu 10 kuringana uria ngai akurathimite koguo ndukaigwe na wasi aikorwo ngai ni akuhete ona makiria na uhote gutuhe ngiri kana ngiri 3 ngiri 4 kiria ngai witu gukuhotithia riu ona hari mundu nguganite nake twakigeithania ni atuwe okay daroi twakigeithania njuri ati na Isaac ahana ati mutumia ucio hakuhi agwe thi ni kumaka makire andu ni amaku na no mathiete na mbere na kumaka na ni hurangirwo toima haha hwe ni ndirahurirwo muno kwina thimu itoete iyo ndirahurangire ciganona na to be sincere ti gutire mundu ura expect undu toyo no uke koguo tugacokeria ngai ngatho ni hinda riu arahire Isaac ithuĩ ni turamwendete muno no mwena mugunda ri no orokire kugetha na hingo ciothe no ngihanda mbembe haria jirani ndangioka kwiretia kugetha to ni ciaku riu ndirenda wike ithabu hau ni twatumirwo ni ria 200 Miriam watuma 300 Regina uria witu David atuma 350 twatumirwo 739 ni Miriam 300 ni Ann Esther tuma 500 twatumirwo 280 ni Anastasia twatumirwo ngiri ni Sarah twatumirwo ngiri 2 ni Alan twatumirwo 300 ni Agnes twatumirwo 250 ni Caroline twatumirwo 100 ni mundu gwitwo Geoffrey no tuthiete wega pio 300 from Edwin aruta kuria kwa Express Terrazzo Center ya tutumira shiringi 300 thank you muno makiria Edwin Reci tuthiete wega pio 0718 4433 0718 4433 ngai witu murathime nyuothe murathie na mbere na gutuma na kunyitirira Isaac hindi no turarikiriria wira uria twambiriirie kogwa ikone twambaniriirie hamwe tuteithiriria kurikiriria wira uria twambirie ona ngikorwo ndwari ho tukiambiriria uria wokire rucine nari no uria wokire hwaine marihirwo hamwe na ndira reverendia huje kihunjio kiu tondu ni akihunjirie kuria studio na tuki understand statement ya uria wokire rucine na uria wokire hwaine uria kiugite gutaura atiriri uria wahoete rucine na uria wahoire hwaine marathimirwo hindi imwe kana mama ngai amonekanirio ihinda-ini rimwe na ni kuonania atiriri hindi ria kiugo kiu kirauga uria wokire rucine na uria wokire hwaine ri murihi wa mugunda ri amarihirio undu umwe ri ni kuonania atiriri hindi ria ona wahoya rucine no hoe hwaine ri na witikitie ngai ri ati ihinda riu kiria urahoera ri muthenya ucio wakinya ri ngai no akakurathima whether it is morning kana hwaine ngai no arikurathima na kirathimo giake ri gitimagwo thutha ni kieha na ni ngucokeria ngai ngatho na my cousin umo ukire ndari oka guku riri okire ri hari ciugo mwanake ucio anjirire twanagerera gathabari karitu nake ni mwana wa my auntie last born wa mami riu first born wa last born wa mami ri ni okire
arugamire ha mwanake ucio na I think ni ukumuonete wina macho-ini ni kumuonete ajira atiriri ui Hiramu ni kuri Ngai wa ihinda ringi Mahiramu ni ukuririkana hindi twagerete karugendo kahana fulani uguo twina Wainaina mbica twina Wainaina na twagereire karugendo kau we nowe wokire gutu rescue ni kuri Ngai wa ihinda ringi urathimanaga ati umuthi uyu niwe Hiramu na ni urahotete gukorwo utikite kia ya Isaac onoguo kuri ri ona ihinda riri Ngai no mwihokeku tondu arekire undu uria wagiriire no korwo ati Ngai endaga muikare ihinda riu riothe na Isaac nigetha gukorwo akukiria mukuru fulani niguo ndamwira niguo na ciugo icio ni cinyumiriirie muno tondu anjokirie haraihu na njokirie haraihu haria rugano-ini rwa hindi iria ndi Naivasha ngiheana ati uria ndaumire kwa my brother whoever we twaingatirwo karugano kau ni ka hindi iyo ni kwa njokereire na ndamwira nuona Ngai akumiriria utheri-ini kana Ngai atua ni gukurathima Ngai ndaturagia mundu handu hamwe Ngai ni endaga kumwambararia akamurathima ona ningi undu ndagerera na Isaac ri mahinda macio mothe ri kwi hindi ringi mundu wa kurathimwo ni Ngai ri Saitani ni ahitahitanaga nakio nigetha akenda kumuteithia focus ya muturire no hindi ria wacoka njira magomano-ini Ngai ni amukagira na ningi Ngai witu akoragwo atari atiriri ni ta ithe wa mwana we ithe wa mwana ri riu baruthi twanakorwo tukihingicana nawe he hindi turanitwo kidogo niguo twahingicana ri wita muciari ri na muciari mwihokete Ngai na muciari uramenya kuhanda mwana na kisi ya mwana ri ndateaga mwana ucio muno ni endaga akamba agate mwana nigetha mwana ucio ri akamba agathi agecokera niki ndekire mami niki ndekire baba na riria mwana ucio atuika ni wa gucoka njira magomano-ini ri akonana ni mani ndahititie nake mwana ucio atua ni ikinya ria gucoka mucii ri agathi agakimenya mahitia make ri muciari ucio ti kwira eraga mwana coka ni kumucokia mucokagia na nje uguo niguo Ngai witu atarie ingo ciothe ungiuma magomano-ini ma njira no ucoke undu uria ungenagia ni ati tu hindi no ageretie kuma magomano-ini nduri woima ringi ndingetikira na reke ngwire hindi ndetagereira maundu maingi no marita ngehota no ni njiraga Ngai ni ndiuka muthenya umwe baruthi riu twambe twarie ati atiriri ati kirathimo kia mundu ri gikiana kinya ri uria githogoragwo na ruo ruingi ti ati taru hindi yo tondu ti andu ingi makikenire na ti eroreri aitu ai andu acio makigwa rumasi na kuu ti ingi ao makenire ti ni kuigua ati Hiramu ri na family yake na Isaac wao ri ni makira mukuru wa fulani kirathimo kiu reke ngwire ni giokire na mbara nditu ona umuthi uyu no gikoragwo kithiaga mbara kina mbara riu ri nikwendaga andu mone Isaac kuri andu aria matoe Isaac uyu niwe turahurukia uyu nyititwo haha mbica ino yahurirwo back in 2021 yahurirwo back in 2021 niguririkana yahurirwo 2021 yes tuonanire na Hiramu na Isaac 2020 mweri wa 10 mweri twendi no mbica ino yahurirwo 2021 uyu niwe Isaac ni maramuona uyu niwe Isaac kijogo kaukia kidogo ucio niwe Isaac kuri mundu utari wona Isaac ucio niwe Isaac tamakai ucio niwe uhurukite na niwe turanyitirira nigetha tuhote kumwe send off njega ucio niwe Isaac kuri andu aria mataroi Isaac ona iko wi ha wi mugeni ndu ya Isaac no ucio niwe Isaac no watumire Hiramu agakirwo muci uyu nigetha Isaac atige kugieka tondu haria twamarutire ni handu haritu andu materorire documentary he documentary njikirie kuri YouTube please watch
documentary ekuite hira mwe wothe to ni ataririe rugano rwake kumo haria kiambiriria na maybe no wega hira mukumenyaga ni nyendaga kumenya twamenyanire atia tondu he mutumia wa bata muno tuteriga kugweta uria wari tuhirio tukimenya na hira mudari radio-ini riu ndikeka hira mu ni guthiki ni wathikagiriria show yakwa niwe riria baruthi bokaga ri testimony Monday ri wahura nginya nyimbo njega iracokia mundu magomano-ini ma njira ingi igatuma nginya mundu arire hithite na ni reke ndimwire Ngai ni mwine kuri Ngai matu-ini Jehova njire ati umuthi ni njaragia ndeto ta ici ati ngithekaga ndikane muronire video ndikane muronire documentary muone video kwanje wae nakapura nagathiite gukuhiriria kareno kandikitwo atiriri haha ona ekoragwo iri guku na reke nyambe ndimuthekia hari indo igire ngoragwo njigite guku na ndio mwirorerie gutheka ona okorwo ni turi no niko kungwira turakungwira maisha ma Isaac wana turiona kiha riu ri hari kindu kimwe itateire ci indo icio ciana kuu ndiateire wa mbere ndiateire Biblia wa keri ndiateire kiria fulani yo he nguo ngia thiini baruthi itateire iyo ikoragwo ita ndikumuhitha ndingoragwo ndimigite briefcase nene ikaigwo wega nikieka nguo yo ri ndamikiraga ndiragikira mubuto na ndamba ndamikira nona ngiuga ati ni njoya kuguru guo ni harukie mubuto kumaguru reke ndimwire he mathina na maruo andu mageragira ona muona andu guku me taru mundu ani angianyonire atiri njikirite gafurana kau kangire ni gatheru na kamubuto kangi ndekira ka black no ndoya atiriri kiria githiini ati kana uria mundu agwaga ati akambia ati ni kurutwo nguari no acamba ahurukirwo woi Ngai ungegwithirio ni nduthu eno wathira ni ona ti guthira itate ni maundu tondu makauga burana nginya ni nakono ni huraga mbica ngagaririkana uria kahanaga ona ikoragwo guku na njiraga ciku ino matiari gitanda mako mikondo iri yanyitithanitie kaigwo thi we ndiakohira rugano kirio mukondo ucio guria umite na ngikugweta muno mukondo ucio ri kuria umite ri mundu ucio ni kuhurire rucini na nigwenda nyumiririe andu ngithie kurora hira mwana ndarihite rent ya mieri 3 Ngai na warihaga mbia cigana ndarihaga 1500 ndarihite rent ya mieri 3 narihaga 1500 kugwe na thiro wa 4500 no thino ndakorire naguo aina TV hau yari hiu no ni amigite tathimu video mo make sure ni mwamiona ai nigetha andu mamenye atiriri ati mwana uyu Ngai ni abatie gucera gwake sometimes ni nginya ni ukinya handu kona ta Ngai yani fair no kona ningi angefia ndo dirikanaga ndathama Ngai kuria ndathire ma Ngai muthuri ucio nake ari muhiu okage muriu landlord akajira na ni arenda irio na ni arenda mbia cia nyumba no muthuri ucio bado no ageretie tondu kwa accommodate mwana ta Isaac na daipa icio na raifu ire ndakoria mugiikara to ndakorie meka nyumba literally karanduga pio kinyoka rigwo hira muikara ikaraga atia na thina uria naguo ona ndaraigwa munungo wako tondu riri ona igwa gwika atia TV ni weyo ni hiu no ni amigite hau amigire metha iguru no wiciria ni irona tiga ndurika na TV iyo thirikana nginya uria wahete na tiga faruthi ndarire muno ndigwiciria ndaneka story ngingarira uria ndarithia story iyo ngukuhe rugano atiriri hindi iyo nigetha nyume na haria ndaumite ri ndaumite ona ho hehega ndiumite ati ona Landlord ucio mwega ni ngukuhe karugano behind the tent turio haha ngwire atiriri Faruthi nona hindi iria ona ungikona mwana wa mundu ena thina kana kurathie kana kuraikara ndukanarie uwa mundu wi muciari uyi ati ngurunga yaku ni yumite mwana oi mundu witu kaba ungiraturia maru uhoere mwana ucio kana family iyo
tondu Ngai witũ nĩ arĩ matũ na nĩ aiguaga na nĩ ahingagia na matukũ marĩa tũratũra Ngai witũ ndaranina matukũ aroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ona wageria gũkaya ndangĩkũigua tondu wa gwĩcũtha rĩ ndũrĩ ruo na hĩndĩ Ngai atakũiguaga etereire hĩndĩ aigue niĩ na hĩndĩ Ngai atakũiguaga nĩona nĩ ũretana no atabangĩire gwaku nĩ mbindagwo ũhorahorere weteterere atabangĩire gwaku rĩu Ngai nĩ abatie gũka gwaku ihinda rĩu tondu niĩ ma Ngai nĩ ndateceka tatamere twaingĩra tweka story rĩ gwathire atĩa nĩ reke ndĩkĩmũhe rũgano ona I think Moses ndoĩ rũgano rũu Moses mũthenya wa mbere tũkĩmũheaga ũteithio reke tũkamũ encourage mũthenya wa mbere twamenyana na baruthi rĩrĩa okire rĩ areke nyambĩrĩrie harĩa rĩu ndokire kũmenyera baruthi niĩ ngĩthikĩrĩria testimony Monday he mũtumia wokĩte gũteithio nĩ baruthi niĩ ndioire namba yake Gospel FM niĩ ndendire ũyũ ũteithĩkĩte rĩ na nĩ ndaigua nĩ nginya nĩ pastor ũyũ nĩwe ngwenda namba na nĩ ngwenda amba wĩkĩre koma mũtumia ũcio athikagĩrĩria ndamũrehete orĩte gwake nĩ mathirĩ kũrĩra mathirĩ orĩte nĩ mathirĩ agoka nginya Kĩgoco FM gate-inĩ kũu ndarutaga wĩra akiuga arenda ndĩmũteithie tondũ nĩ orĩte gwake na mathirĩ maingĩ na kũu onwo nĩ ekũnyitwo ũcio nĩwe watũmire Hiramu agathikĩrĩria radio mũigua we namba yake thiĩ na mbere ngĩoya namba ya mũtumia ũcio twaikara ngarĩ ngĩmũhũrĩra ngĩkĩmwĩra niĩ njĩtagwo Hiramu bla bla maũndũ maikaire okay kĩndĩra wĩna maĩ anjĩrire nĩ ngoka Friday mũtumia ũcio rĩrĩa okire mokire na mwanake wĩho nĩ okire makĩingĩra nyũmba Ngai mũtumia onake ka video kau rĩ akoya gakĩrĩraga ucaiona nĩ mwanake mũnini nĩ Gen Z no reke ndĩmwĩre guka wa mĩaka 90 na nĩ tarĩ marĩa nyina ũmwe tondũ ona guka wa mĩaka 90 nĩ mwegega rĩu nĩ ambire akĩnjũria ciũria nyingĩ mũtumia ũcio akĩona atĩ atiganĩte akĩnjĩra nĩ gũgũtũmĩra video rĩrĩa anjĩrire nĩ agũtũmĩra rĩ kĩnjĩra ona baruthi rĩ ndio kana nĩonire no anga nĩonire tondũ anjĩra nĩ agoka rũciũ baruthi wakwa ngĩkĩmweterera niĩ ngĩeterera baruthi rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩ Naivasha ndĩ haha junction ngĩamba ngĩrigwo atĩ kauka na ngari karĩ kũmbũka rĩu nĩwona ndieciragia atĩ okĩrire tene akĩnjũria we wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ Kĩnamba akĩnjũria Kĩnamba nĩ gũka na ndagĩka cigana mbona nĩ ithaa rĩmwe nĩwona ndĩ nyũmba ũguo ndaiguire mũndũ ahũrĩra thimũ ningĩ ndĩ Mbeura ngĩrigwo karagĩũka atĩ niĩ ndeciragia baruthi ũyũ rĩ nĩ kũthima arathi niĩ ngĩkiumĩra niĩ ndahũra thimũ rĩ ngĩkĩmũhũrĩra hĩndĩ ĩyo ndahũra na reverse call kana please call me kĩona ngari akĩnjĩra ĩno ngari angĩrahũra ciĩtagwo atĩa hazard ngĩgĩthiĩ njĩra we nĩwe Hiramu tũgĩthiĩ mũciĩ reke ndĩmwĩre baruthi wakwa arĩrire na ti atĩ niĩ nĩ ngũrĩra ndarekire arĩre nginya makwa one marĩa ndanagerera na ruo rũrĩa ndagereire gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ nyũmba ĩyo nona gĩtĩ kĩrĩa baruthi nĩũrona gĩtĩ kĩrĩa gĩtĩ kĩu nĩwe nĩkĩo kĩrĩa watigire gĩtĩ kĩu ndĩkĩroraga ta iria rĩ riko na gĩikaraga bedroom yakwa kĩrĩa ndiendaga itherũ ona ndiũ no kĩrutĩte tondũ gĩtibatiĩ gũkorwo hau kĩu kĩndirikanagia kũraihu mũno nyũmba ĩyo ndĩarĩ gĩtĩ kĩrĩa yarĩ nakĩo rĩ kĩahĩte irima kĩahanaga poti atĩ ĩyo rĩu nĩyo ndaikĩrĩire gĩtĩ kĩhĩte irima kĩu nĩkĩo ndekĩire show na menye hĩndĩ ĩyo ndeka show ndĩ wike kwendia nginya producer na nĩkĩo andũ matahotire kũnyona no he handũ hakinyire ngĩtiga kamera ngĩthiĩ gũikara harĩa Hiramu arĩ rĩu tondũ baruthi nĩonire ũhoro ũyũ rĩ acoka arora gũkũ rĩrĩ ũyũ rĩ nyũmba ĩno nginya ĩgumĩte kũrĩa thĩ rĩ Ngai mwathani ona haratũria kĩreti gũgwĩtĩkĩria igare nyũmba ĩyo hana ũguo rekei ndĩmwĩre nĩtwagereire rũgano rũritũ mũthenya rĩu hĩndĩ ĩrĩa baruthi akĩoire video na agĩthiĩ kwarĩ mweri 18
niĩ ngĩgĩeterera mũndũ wakwa reke twakĩrĩkia video rĩ, Baruthi nĩ arorire ona nyũmba ĩno rĩ, ona gĩa kũrĩa rĩ, gũtikĩrĩ. Baruthi athire akĩnjĩkĩra shopping ya 3,800 nĩguo ũgĩcoka akĩhe ngiri harĩa mũkĩra wa bara ngiri ĩyo ĩmwe rĩ, ĩno ndamĩroraga ũguo ngona ta atarĩ yakwa ngamĩikia mũhuko. Ĩno ndathire na mbeca icio nyũmba nginya ndokĩraga ũtukũ ngamba ngacimũrĩka kana ciho, ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ ndigũkũhitha Baruthi. No mũthenya ũngĩ date 19 njoimire nyũmba nĩ kũrĩa na kũrelax meciria. Rĩu rĩ date 19 rĩ ngĩgĩeterera video, ndirĩ ndĩraigua atĩ video nĩ njikie. Hwaĩ-inĩ rĩ ngĩhũrĩra Baruthi ngĩmũria nĩ ũraikirie, akĩnjĩra ngamĩikia rũciũ ĩ nĩ sawa. Nyena mũthenya ũngĩ ũgĩgĩtinda hwaĩ-inĩ rĩ gathimũ gakĩhora. Thimũ yahora rĩ ngĩmĩtwara kwa neighbor ĩgĩcharge, ngĩmĩgĩra. Ndamĩgĩra rĩ orĩ ndĩroka kũhingũra mũrango rĩ ngĩigua, na nĩ ndakia thimũ ngĩigua ka message tũri ngĩmenya aya nĩ megũtũ distract. Pita tu pita. Mwathani ngĩigua atĩrĩrĩ gathimũ nĩ kaingĩra mbia, ngiuga Ngai nĩ amenya kũrĩa atũma mbia ici ndoĩ ahĩtĩtie njĩra. Ci nĩ wrong number cikĩo ngiri cigana nĩ ona ndinamba kũrora kũrĩa ciauma. Kĩngĩo ngiri 4 ngĩthiĩ ningĩ kũhinga mũrango na thĩiniĩ rĩ ngĩigua message ĩkĩingĩra. Moses Ngai usipite hapa, enda sasa. Huyu mtoto achukuliwe. Ngĩigua na nĩ ta agahũgũra kĩrĩa kamera nĩ ahũgũra. Arĩa twĩrire maikare haha matũrorere rĩ mathire. Rĩu rĩ niĩ Moses Baruthi wakwa rĩ nĩ wakĩigua arĩ kũrĩa Nairobi. Yakĩrĩ ngira cigana? Yaingĩrire ngiri 100 rĩrĩ ya kerĩ. Hau nĩho rĩu ndaugire Ngai Mwathani hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndambire rĩu ningĩ ngiuma ngĩhinga mũrango na nja, ngĩcoka ngĩcokera ndirica-inĩ ngĩhinga na ngĩikara nyũmba. Ona tũtagũkorwo kana nĩ Baruthi no atĩrĩrĩ no koretwo naguo rĩ no ũrĩa ndekĩrĩte ngobo ndararire njikarĩte ũguo thĩ hivyo nginya mũthenya ũngĩhua kĩrĩa thinacera no atara kuma thaa icio thaa 1 nginya thaa 3 M-Pesa nĩ akuĩte 300,000. Ngĩhũrĩra Baruthi akĩnjĩra atĩrĩrĩ ahũrĩire akĩinainaga. Ĩni hau nĩho Baruthi nĩwe wanjĩrire atĩ nĩ kũrĩ M-Shwari. Ngĩikia M-Shwari no na ngĩrĩkia ũguo by thaa 6 ingĩ 300. Mwathani wakwa ndararire njikarĩte nginya ndarĩ mũrwaru. Baruthi akĩnjĩra rũciinĩ ũkĩre ũthiĩ ũhingũre account ũguo na ngobo ciakwa noguo ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩhingũra account ngĩikia mbia. Naikia mbia rĩ ningĩ ngĩkinya kĩnamba icio ingĩ 3 nĩ time ciahang'ĩte igũrũ nĩ ndigũkũhitha Baruthi. Nona mũthenya ũrĩa twaumire kuu date 22 ndarĩ na 2.5. Ndarigagwo mbeca ici nĩ cia ma. Ĩno yahũrĩire akĩnjĩra ndĩmũgĩre na gũkũ ndirara tondũ ndarĩ safe. Na hĩndĩ hatirĩ mũndũ ũmenyete kĩrĩa ndĩnakĩo. Arona rĩu nginya andũ othe nĩ maramenya he mbeca iraingĩra koguo ndarĩ safe. Ndĩ Baruthi wakwa agĩũka wanambire kũgera Naivasha nĩgetha njũrie kana no twethe pay bill. Tũkĩrwo atĩ mwana mũciĩ tũtingĩmũhe pay bill tũmũhandĩre thibitarĩ. Rĩu rĩ na tũraheana rũgano rũu nĩgetha mũndũ wonaga Ngai ta acereirwo kana ta Ngai atangĩũka atua gũka aroka na bulldozer. Rĩu rĩ Baruthi wakwa ti agĩũke mũthenya ũngĩ date 2022 agĩũka na ngari yake. Rĩu ngĩrigwo Mwathani nake nĩoka na tondũ nĩoka rĩ indo ici ciakwa ciothe tũindo tũyũ ndĩnatuo nĩ tũkũiganĩra ngari ĩrĩa tũgĩkĩaria. Baruthi nĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenya atĩ Hiramu ũgĩthiĩ na mbere tareke njĩra ciana ici ti ũthakĩra haha nĩ iranegena. Atĩ Hiramu ta thura kĩrĩa ũkwenda nyũmba ĩno tondũ ndĩrenda tũthiĩ Nairobi. Mwathani wa igũrũ niĩ ndarora thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ ndambire ngĩoya Bibilia, dawa cia Isaac na Daiko. Icio nĩcio twakuire.
akĩnjĩra indo ici ingĩ ciothe rĩ no ũciethere mũndũ ũrĩa kana mũndũ ũngĩhe nĩgetha tũrathiĩ Nairobi. Niĩ ndathire nona kũrĩa ndathikagĩrĩria Barothi hĩndĩ ĩyo ndamũthikagĩrĩria Testimony Monday ndathire ngĩta mũthuri ũcio ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ nĩndagĩkwĩrĩte nĩ kũrathire na mbere ndakĩoire na rĩu rĩ Ũguo mũthikagĩrĩria Testimony Monday kwene ndirĩ redio na reke mũndũ ũcio mwene redio nĩ tũrĩ mũcerera ambei mũthikĩrĩria anaeroreri na thikĩrĩria reke ndĩmwĩre nona ti maũndũ ta marĩa atĩ moka andũ mokaga kũgemereria atĩ gũkũ social media niĩ ndĩraheana the truth story yerũgano niĩ ona ngiraga ũguo. I think mwena ũcio nĩ kĩnamba mwena wa kĩanda na anga mũndũ ũngĩkorwo akĩndorera hau haha mtandao-inĩ no atũra mwena ũcio wa kĩnamba mwena ũcio ndio kana nĩ gathigiriri gwetagwo gathigiriri location kana nĩ sub location reke ndĩmwĩre ndarutirwo nĩ Ngai mwena wa rũgongo ona kuo ndio gwetagwo atĩa no nga nĩ karate ngĩtwarwo mwena wa gathigiriri nĩgetha Ngai akandathimĩre kuo. Reke ndĩmwĩre mũthuri ũcio rĩrĩa ndamwĩrire ũguo nĩ okire anjũragia Njoro kamũjoro ũrenda kũnjĩra nĩ maheni aca gũtirĩ kũndũ ũrathi ndĩmwĩra ĩrĩa ngari harĩa nĩ ithuĩ etereire na ithaka wakwa tũgĩtiga ndatigire ndahe mwene broti Sky Plus ndarĩ nayo ya gatangi ndio kana karĩ ka ngiri ĩmwe kana karĩ keho kanini nĩndakaririkana nyũmba marekania tena mwene broti ciarĩhirwo nĩ Barothi acihũri Barothi arĩhire na mbia ciake ũguo tondũ rĩu rĩ mwanake nĩ ikinyire ihinda mwanake nĩ arainaina na gũkũ ndaikara ngĩkĩrwo rĩu nĩ Barothi wakwa atĩrĩrĩ thura kĩrĩa ũrakĩenda diaper na ndawa na Bibilia na ithaka wakwa ngĩrwo rĩu nĩ tume indo icio ingĩ ciheane ngĩrigwo mũthuri rĩ Mwathani Jesũ no wega rĩ mitandao-inĩ rĩ nĩ aranjikirie na andũ rĩ nĩ mamenya ndathiĩ na Barothi wa thayũ rĩu no nginya ũragĩthiĩ ũgĩtĩ ndikumenyerete no na nĩ hĩndĩ ĩno rĩ ndireciria mũno na reke ndĩmwĩre thĩna nĩ kĩndũ na nĩ thĩna korwo harĩ kĩndũ o mũndũ wothe atĩ angĩkorwo atĩ kana atĩ nĩ mbia irutaga thĩna azini korwo nĩ mũndũ handũ ũthiaga ukauga atĩ ngombithia milioni ĩmwe nĩ kaba ndutage wĩra hana ngakũrĩhaga ũtũnini ndĩrenda kũmunya mũribe gwitũ wa thĩna reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũruta thĩna atĩ thĩna atĩrĩrĩ nĩguo anongoreirie maũndũ-inĩ macio mothe nĩ ũru thĩna rĩ atĩ ona hĩndĩ ũkorwo nginya thĩna ũcio nĩ ũratũma aigue wasiwasi ngĩũka nake Nairobi tambe ũtige Barothi atĩ ona korwo nĩ kũndũ kũũru ndatwaragwo rĩ korwo ndatũnganĩte atĩ warĩ mũndũ mũũru nĩngathire na ndiganĩre nĩ ũndũ wa thĩna kiugo thĩna niĩ rĩrĩa tuokire Nairobi rĩ ndakorire Barothi nĩ atũcarĩirie bedsitter ĩno rĩrĩ ĩna mũkondoro ĩna wardrobe nyũmba ĩyo kwĩna TV in fact ingĩgĩra Hiramu no menye ndamũgĩraga njoke nathiĩ nyingĩre show hwaĩ-inĩ no ngĩtiga ndaheana kĩbarũa mũnjethere nyũmba na gwetho kĩna ndakorire nyũmba nginya ĩna gas mose reke ngũire ma ndakorire nyũmba ndambire kwĩyũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩrarĩ na TV ĩranjĩkaga ũguo yahiũhaga gĩcicio TV ĩyo nĩ movie ndagĩkĩraga iria cia gũgĩkĩra DVD-inĩ yahiũha yanjĩraga no niĩ ndũratheria rĩngĩ ĩkainaina rĩu ndakorire gũkũ rĩ kwĩna smart TV ona Barothi nĩ amakaga tondũ ndaikaraga ndĩ mũmaku nake mũtumia wakwa rĩ Naivasha Barothi ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩna mũtumia ndanjĩrĩte no nĩ ndamũhutĩirie harĩa ngamũrehe mũirĩtu wandoragĩra Isaac hĩndĩ ĩrĩa itarĩ ku ndirenda kũmwĩra ndĩna mũtumia andũ matigakĩrigwo atĩ mũndũ ũrakĩhota ona harĩa thĩna ũguo wothe na akagũrana ona to ũguo ndĩrenda kũmarĩkĩria nĩ mũritũ atararuta hinya ũyũ wothe kũ ti gũkuo kwanja nĩ wandirikania andũ a Ngai nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ ngwambĩre mũciĩ ndũrĩ gĩtanda ũria ũrĩa ũrenda kũria ndambiri kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrwo kĩrĩtu kũu nĩ karitũ
na gatiari tuheire kwao kari tuheire ku muci uyu na muci uyu nduri gitanda mikondoro iria ihana ona ndiui kari tuheire ku ni no ndimere na ndingimahitha we umuthi tutirarira tura celebrate maisha ma Isaac nigetha mumenye uria kiambiriria gitu na Hiramu haria twamenyanire na mathina maria ndugu ino yarite ati Ngai angiagire gucera he ndu wigua gukirwa atiriri ndirabatara Ngai oke thaa ici aguka rucio ndiriho Hiramu ni abataire Ngai acere hindi iyo tondu angiagire guka ndareke ngwire Faruthi ona ngiheana rugano ruru ati life history ya hindi iyo ti gwicambithia ni mundu ndirenda kuonia atiriri ni kuri Ngai wa etereri tate atiriri Faruthi ni uri atiriri kari tuheire ku yes mwi hau tambe wikire ndarutire murengeti uriri ngiara thi arafu wihuririe Kamau agiuka niwe ucio niwe murongo rebicio uyu ni wacio ndio uyo Kamau agalia ni hapo gutire njira Ngai atangigera mwana akienda guka Kamau no nginya ngiokire ili whichever case Ngai ndimwire hari undu ungi umuthi umose ungira Kamau atiriri ithe na nyina mana ria thina ino ireke ndimwira na ndikuhitha twehakaga maguta makaga kunyita mwiri nigukaraga cuka ni thina Ngai oyo ucio Kamau na kare kairitu kanini reke nguire kanini biu kanini ucio no Wanjiku mama Emmanuel gaka kairitu ndegatite ingikaigwa Hiramu uyu mutumia ni wingatite athie ku niwe ngamba kuingata ngwire ona we nyumba ino ndakiire Isaac ungihigejana muno tambe uthikiririe ndio imagine gakometio thimiti-ini tambe uthikiririe ngukuhe ciugo ici na andu manyite na uria nguga nie ri na andu Ngai muthie na mbere na gutuma mutikariganirwo please nie ri nie ndihana ati atiriri aria mauga ni ahonoku no ciugo iria maracoka mageka atumia ao a mburi nie ndihana uguo nie ngwira andu nie ndi muthuri uwi ati kiugo mutumia ni kuga ati mutumia wa Hiramu kuga ati hari nie na maisha makwa na ti kwiyugithia ndiyugithagia Faruthi we muira nego ona andu aya itu meguku ni mena kuja umwaro hiti ingirira Wanjiku ona thaa ici kuhana uguo ni arakababara agithie aya thie na vera rugando bas nie ni hete Wanjiku gitio muno because ni mutumia umwe thiini wa milioni na ndiugaga ati haha ati ngenda guthondeka ati rugano ati kana ngenda kwiganithia no ni njui mami witu na baba witu mariho tamba wikire koma namba ya gutuma support ya kuhurukia Isaac ni 0718 4433 0718 4433 iyo niyo kuhuthira wikie kanyamu gaku support Isaac niga tuhota guthii na mbere tutite na biru itu riu ndenda tombe twike mathabu nigetha baba imwikire koma hau ha imwikire koma nigetha twike mathabu na ihenya hena ndona ndikando na 5,000 cia tumo kuya ni charity I think 5,000 charity gathura something 5,000 mundu gwitwo Lilian ni atuma 1,000 mundu gwitwo Petronila ni atuma 3,000 sorry thank you so much mundu gwitwo Jane ni atuma 2,200 God bless you so much mundu gwitwo Elizabeth ni atuma 500 God bless you so much Lilian ni atuma 250 God bless you so much Grace ni atuma 300 God bless you so much Jane ni atuma shiringi 100 God bless you so much Susan ni atuma 100 God bless you so much Eunice ni atuma 250 God bless you so much Paris ni atuma shiringi 500 God bless you so much Jacinta ni atuma 2,500 ma 67 God bless you so much na Susan atuma shiringi 300 God bless you so much na mundu witwo Mary atuma 200 good tutithiete wega riu tutithiete wega muno makiria
Yes. Hey, na murata wako witagwo Penina ndigutira ngimutengura marito macio mangi mothe ndenda gutinda ngigwetwo mothe ni atuma ciringi 20,000 ndamumenya na twambaniriirie nake twambaniriirie nake kuma haria kiambiriria riu ni amwe aria mararirikana akarugano kau wega nginya ari njina haria gwikirire komari tathie na mbere deficit tuthiete tukinyite ku very good tuthiete wega thie na mbere namba itu ya thimu ni 0718 443333 0718 443333 turetha mbeca cia gukahurukia Isaac na tuonane wega tondu mama no konde tutikahota kuheana ringi no ngai wahutia tu ndeciria kuria Hiram tondu ndeyuria atiriri kwina thikiriria ingi muno me haha mangenda kuigua ria ngai acereire Isaac na Hiram na maithio na nijitagwo Isaac tariu tarekei ndimwire ngiuga uhoro uyu wigie reke nyambe ndikie haha mami nigetha njoke handu hangi ni nderoreire mami witu kuthinika athinikaga ndikuhitha akaba okoro ni giciko gietagwo ni giciko gitigetwo kahiu no thio gitigageria njau ti uguo hari ire itangikiuga ni maundu mariri makiugo wendo wa mutumia na muthuri yes ma he maria ma family ya mucio tiso no haha wendo-ini wa mutumia na muthuri ri ni wendo tariu baruthi ri ungiukaga gwaku ugoka kumanĩtie wa Nyambura ri mbere ya ciana ri ciana icio ni gakuhe gĩtĩ aca ti wega cio woka ringi ni urakinunga muthuri ri ugoka ukamba ukahura mutumia ri ni haroka wega ti wega riu undu ucio ri wahutagia ngoro yakwa muno no kaihinyiriria ngoro yakwa muno na ngona uria twarerirwo ni hakwa baba ni angĩingĩrire nyumba ngahe ukaigua ngda riu ri nigetha hauke haha ni riu ni Hiramu ri riu macio mangĩ riu cia mami na baba ni ciathira tuoka kwĩ Hiramu ri riu ri ati Hiramu ni ndĩta Hiramu Njoroge wa Kamau ni ndingĩenda kuiga mutumia wako na heho kuiga mwana wako na heho ndingĩenda mwana wako agerere maica ndagereire maruo magũtĩnĩka ati nginya hapana ni njĩraga nginya Ngai ngera Ngai ati mũrito ũcio kana mũmera ũcio kana mũri ũcio ndukamume thutha ndukanatume thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen uguo niguo hoyaga utuku na muthenya no ndungi ndahoire Ngai ati kuona ati ona aciari ni mehera na andũ aitũ nĩ mathinĩkania nderire Ngai he ũũgĩ ta ũrĩa waheire Sulaimani good na niguo atĩrĩrĩ hote gũtoria maũndũ ma thĩ ĩrĩkũ tondũ ĩna maũndũ maingĩ eheria koma harĩa tũthiĩ na mbere tũtigire mwĩnjĩra tũkĩte ndĩmũrehete Nairobi wakora nyũmba furnished okay haya my by the way anga nĩ ndathi ngatukanĩrwo haya twagĩkora nyũmba nĩ furnished nyũmba ni ndambire ngĩmaka ngĩinaina gicoka ngĩambia gwĩciria ũhoro wa mũtumia Baruthi ndĩrenda wike na mena Isaac no ndĩrĩgai na mũtumia ĩtigire gĩcagi reke ngwĩre thĩna nĩ mũru thĩna nĩ mũru Baruthi atĩrĩrĩ mũtumia nĩ gũcoka kwao aria mũritũ ti kwenda nĩ ndũ ĩyo uronete ndikwaria mũno ũrĩa waigua nĩ aigua ũrĩa ndauga rĩu rĩ ndanyita ndareke ngwĩre haha matũrũkũ wĩ mũthomu mũno tondũ hau hako no Hamis iko shida hako point ũndũ unamenyita forget about it rĩu rĩ nĩ hagĩkinya atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndambia kũrwara nĩ ngũririkana Baruthi itakũhũrĩire rĩ twambe twĩkĩraga koma hau hanini haha hakĩrĩa ndambia kũrwara nĩ ngũririkana ndĩ Naivasha rĩ before tũmenyanĩte rĩ kwĩ hĩndĩ ndarugaga na ndarĩkia kũruga
ni mai ma kuhoria irio cia Isaac tondu ndaciikiraga thuburia ihore ndatahagia mai sky plastini ni ndakorire ngwite thi mai manjitekeire can you imagine ni ndiui ndekorire thi undu ucio ni wandukanirie muno muno nona kiundu kiu ni giathie ni ndamba ndarigwo ni atia ni ndokerire ngihoria irio cia mwana wakwa ngihuteirio ni hehu kumbe ona kwari kindu thaa 2:30 na ndirokira thaa 5:00 ndi muhehu ni ngigiukira ngioya irio cia mwana wakwa ngicokia njiko-ini ngihiuhia ngihe mwana ruru ni ngirutwo koguo Nairobi ri ni ndireciria uhoro wa mutumia keuria mutumia wakwa ri ndamutiga ni muritu kwa guteseka mutumia wakwa augaga hira mwasa muthenya umwe ngithie kwa ndungata eno ri no ngoire ngeti-ini mutumia uria wakiri mwene nyumba ri Randirindi ri Asami nio manjoire na Wanyambura akindwara thibitari mandwara ri ni macokire makiuririria niki kirangia na baruthi ni acokira giukira gwakwa ndoimira show no ni after ndokira ni nderira Wanyambura uria kurathie Wanyambura no aheire guidance akinjira oka ri mwire ucio horo no nginya tumwire riu ni murabanga uria muka kunjira riu ri ngukwira ma na Wanyambura ndoi kana ni twaritio ho ndakwira ndeto eno riria ni hakinyire ati ni woka ni ndakwira ngikwira wina mutumia ndina mutumia bla bla kingira undu ucio no gwa kumakia ukawa kire kaundu kanini tugagacira rucio hiramu turanina na Wanyambura neguo Ngai witu mahoya maria tukuhoyaga tutigeke maundu mugaru na muthuri uyu arakare ni twacokia ngatho muthenya uyu ngiri Wanyambura njirire siku ni okite ni turamwenda guku ni ndikwenda kuigua kirwara ringi kana ogwe ringi maundu ma happen utige ithake wike na tutige kure tukarutia Wanjiku Wanyambura kinjira hurira Wanjiku murie kana ni aroka umutumire fie Wanjiku ndamurira njirire tiro ucio thaa ici hako he mundu anyoteire kihingo Wanjiku ethambaga atiri mbwiroreri uguo gacenjania thimu mwena uyu hivyo Wanyambura waku ekire undu wa gitio ni ndio Nairobi wi wira-ini we na turitiria wira ati uke ni getha ati ukakigire nyina wa andu tutiendaga gukwira ni aroka riu ri Wanyambura no anjirie ngugira mutumia tauni thie ndimwe nawe ri ucarie Uber utukore tondu ndamenya mutumia wakwa uria hana ri ni muritu ri ndari hota gweterera ati tweterere matatu nginya ire ihura ndethire Uber tukigira mutumia wakwa ri ninete I think kindu around wiki igiri reke ndimwire thina ni wonuki mutumia ndaramenya no ni ndamuona ngiuka amaikarite ndanakumenya ndaramenya no Wanyambura tondu ni utheukire ni Wanyambura ndamwika atiri kira njukite atigete kamjoro na kaburana karia tarutaga ndokire ngimugeithe Wanjiku andorire uguo akinjira maheni uti njoroge nginya akinji andorage uguo guthunguka tugikiinuka ni ndigukuhitha baruthi wa Kamau wakwa usiku enda kugoira murango-ini ni nyumba iria aririkana nyumba iria na iria akora thaa ici anjiraga maheni tikuo guku ni maheni ati ona akorwo ndarari tayari ni kaba guku mwago ni kuongererwo mbuge ndakwira na thabari itu ikiambiriria ha nginya hau nginya umuthi uyu na tari ciugo nderirwo ni wa Kamau ni ndiciririkanaga umuthi uyu anjirire atiriri ni Hiramu na Njoroge ndakwenda ni undu wa kuroraga muru wa nyukwa ati ona ciana iria tukagia ri uguo uraroraga muru wa nyukwa ri uguo niguo riturora just that
Wow. Niĩ ngĩtuĩka mũthuri atĩa Oguo. na nĩ ũndũ wa ciugo irĩkũ iria ciauma kanua ka mũtumia ũyũ icio nĩcio cianjĩkĩrire hinya ngĩũria ithe kumbe niĩ Hiramu harĩ mũndũ ũnyendete na harĩ mũndũ ũraciragia kũnyenda ngĩgĩtuĩka ithe wa Kamau na ngĩgĩtuĩka mũthuri wa Wanjikũ. Wow. Na tũgĩkĩra Wanjikũ baby shower na Zoom. Let me tell you, rĩa mbere kuona Zoom heka ndetagwo Joe. Ndakwĩra. Atwenderie guoya tondu atumia manyitanire othe, atumia metagwo Mathaihatu, mutumia etagwo Mobi, Penina ya Regina, magĩka baby shower na Zoom. Arafu ule siku hiyo ndaramenya Zoom ni ndu icio ndu turamenya ithuothe utho ni ndu ndiramenya Zoom ni ndu icio na atwirorera da Catherine ucio asa we ugwitwo Mobi na Mobi ona hari ari Mobi ni my mom my mom etagwo Miri Mobi reke ngwira Mobi o hari ori ni watikire ikinya riega ria muciari ria hindi yo gutungaidi na muturire na ria mucio wikaraga tondu ona irio hau ati ni baby shower mutumia ucio ni atekire responsibility imwe nene muno ya gwaka kihiko kinini agigiitiriria mai ngithie gikurite nginya haha turi riu kwoguo we Mobi na ndigukugweta ritwa riu ringi ngui Ngai akurathime muno aguturia miaka mingi muno ni undu wa uria wekire thiini wa kihiko giki gitu na ciko na nikio tukinyete haha ni tondu reke ngwire Baruthi nona ungirora maybe kwa mwena wa mwanake gutire na aciari mwanake ni cokagia muno tondu ndari na mundu wa gutwarira aciari ake mutumia negwa mamona hatire mundu wa kumwamukira unaigua akarugo no nona hindi ria ndokire ngaidenda ku introduce na kugecagi na Ivasha endaga guka nigetha mutumia wako ndimu introduce kuri acia taya maratwirorera haha tondu aingi ao ni aria ma playire part ya kungaidi muturire-ini kunjira guikaraga ona Wanjikũ wakwa agikurira oha o hau guthondeka mucie guikara na mucie ngaira Ngai witu amurathime muno ni undu wa gu play part iyo ya kurugama nani ndita Hiramu ndita boy child tondu ringi na ringi ona boy child ucio ronda na hau na giko titatukanirwo katari mutho tikwenda hari maundu maringaga mundu ukamba ukahana ta waringo ni thitima ukahana ta waikara o yes good iyo ni part 1 ni tukamuhe part 2 rucio rucio kana Monday ni tukamuhe part 2 ni juni andu aingi muno matoiga part kau monaga Hiramu na makona Isaac no matioi ati behind nyumba eno muonaga ni maundu maingi muno mahanikite before hakinyite ni gwakirwo nyumba ni thogora ya thogore murito na munene murito na above all ona muona Hiramu tuiguanite uguo ne njitigirite muno na kiguana hindi yo maciraga gacoka ngoka ngorio nyoneke kana ni ngwitikira twabe wiki ona Merabu no okire akinjira ni murito kwanja tukire hanira thina muno ngimuri urakirite uguo ku ndukire ngweke cua hore murito na ndukuga reke ndimwire nona sometimes tikwenda maundu mangi na ni wega atirire Baruthi nona muturire uria turatura githio ni gia bata tondu nona korwo Baruthi ati ona korwo rugano rwa kihanaga atia ati njake gukuhe gitio ri tutingikinyete haha tondu ringi arafu ri to gukuhe gitio ona ni oguhe gitio na kuni understand na ni ukenda atiriri before woete ikinyo kajuria Hiramu ri haha ri harathe digo dituagira Hiramu nejigaita nake hinde iraya muno na ne murakarire ke ngwire muthikirire mwiroreri uyu no heri thona ndaikia ta heri tho ndaikiirie gwa cibu we riure anjirire ndio kibande original ako ndari we arenda huthire ge thimu cibu akamwira tuhuthagira original ngona ni arakara ndiramuikirie ritho guo ndinongerera ndio no thimu yako ndirarorire uguo ndiraruta kibande tondu reke ndimu nona muthini wa muturire uyu nona kugia ringi mundu uraku understand tiha huthu by the daikara hinde riothe na Hiramu toria muciari angikara na Gen Z tukikara na Gen Z naguo thoko huthu ndakwira angikorwo ni nginyete haha Baruthi ni Ngai na ngera Ngai witu arogoco tondu
tiga huthu na no ndirathi ndimuteithĩtie bado gupunguza marakara na kuriganirwo. Hero bro ineto ni mutumia wa Reverend Kefas witagwo Muthoni Fancy ati ni kuriganirwo ni kuri undu njikaga no ni kuriganirwo ni maria hetukiire ngambia gwiciria uhoro wa maria maroka kungarora mbere ngariganirwo ni kuria nyumite riu ndirathi ndimuteithĩtie kwambia kuriganirwo ni kuria oimite nigetha marakara ma tene athie meheretie ambiririe muturire mweru wa kuma Ngai oka. Na baithe ni wega andu marorage hau no na kuma Ngai oka ambiririe muturire waku kuma Ngai oka. No reke ngwire baruthi nigetha ona hindi yo ikinyanire kuma Ngai oka before kinyite haria karurigi-ini kau ri no na gatagati gakoge gathabari kanini muno no na hau no na mwiroreri uguo njigite moko ni gathabari kanini no gatagati-ini gaka nigetha ukuhiriria ati ukinye karurigi-ini gaka Saitani akohuraga mateke maingi agagutumira ng'ania agoka agakwirania giki ukahanda ni wa no riu gukutigira ciugo ciragwo atiriri irema ici itiegiria ndungatire Ngai niguo ruonero thiru niguo na irema ici itikananekera no ngugutaragiria uguo niki no na hindi yo gathabari kau gatigarite uguo no na muhotani hindi ria watengera ihenya ri uka kuhutia karurigi ni hau thiaga atiriri ati ni waigua maguru ni ukithuri ni kia homa no Ngai agagupucia atia agagupucia ugakinyanira karurigi-ini kau riu hau ni ho riri atigarite na Saitani hau ni ho aroraga akona atiriri haha ri itangimwikira kaundu gaka ri no reke ngwire ni tugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni Ngai uria tuhoyaga ri ni Ngai muigua tha na ni Ngai ugaga na akahingia. Very good. Riu to reka turiki ithabu tumenye tukijite ku ni tuma na Priscilla haha 500 twina ngirigiri cia mundu gwitwo Mary ekira ngirigiri twina Ria Florence twina 200 ma Gakuru Rebecca twina Damaris ngiri 3 na 200 na twina 100 ria Susan twicigana thaa ici twatigia ngiri na 800 twatigia ngiri na 800 andu aitu nigetha tuhote ku hit target ya muthenya wa umuthi iria tukwikirire ka mutangi tuhe nigetha tukirikia twatigia ngiri na 800 turikie twatigia ngiri na 800 nigetha tu hit target ya umuthi twa hit target ya umuthi tuko tutigitie ngiri 200 tiguo na ngiri cio 200 ri we woka na we guthie na mbere na gutuma by muthenya wa rucio hoine no twagacoka haha icio 200 nacio tucihuthahuthie by Monday tutirihe horo ucio wa budget riu twambiririe kugicugurika maundu macio mangi mothe ndimwirire gutire committee ingi mwethereire physical tigeno virtual ino murona haha ono ngiuma haha njoku no andu a family na ni utuku andu a family atheri koguo acio no materetangire moige uria igongona rigakorwo rihana koguo meeting iria twinayo so far no ino ihaha live na koguo ni njui ni ngukeri na ndugata ya Ngai Reverend Kefas ni njui ona ni tugakorwo na ihinda hihi ria no gwikagwo candle lighting ni tukumenya maundu macio mothe no ukiririkanaga Monday no tugathie kuria ni undu wa kuona mo Tuesday Monday tugathie na family kuona mwiri tondu andu family ni magikinyite niga tugena mweke ucio wa kuona mwiri naguo Tuesday imwe kwa mwe nginya kuria mwena wa kagongo niga tuthie tuve tu hakikisha maundu mothe maku uhoro wigie kwenja irima uhoro wigie haria kahurukio uhoro wa ground kuria andu magaikara maundu macio mothe makao memega andu angi turabatara 2,800 peke yake 2800 to hit target yo mothe tikuga ati ni twarikia ni target yo mothe tura hit tuko tutigetie 2,200 na cio ria meguthie na mbere na gutuma kuma riu nginya rucio hwaini tugoka haha nigetha tukirikirerie na Ngai ni agukurathima kwe oraigwa no utume ona makiria ma 10,000 na makiria ma 20,000 toguo penira tuikirie 20,000 may God bless you so much tuikirie tu turiki horo uyu ni njuku kwina arata ingi muno me haha Isaac na angi matari haha ona angi ni nguma reach out
andu ta Reverend Mwaura uria ndirakire kuria mai mahiu no nginya tume kindu, andu ta Pastor Mwaura uria twakire kanitha uria wa CCI ria Umoja 3 no nginya tume kindu, Mr Moina Amarandi, Alfred, Madam Phyllis no nginya ikie kindu, Rivali mwenye no nginya ikie kindu. Acio rigwa ngiuga no nginya ni andu aria riu andu akwa andu aria uramenya andu atutete nao wira ihinda riu riothe, koguo no nginya megwituma kanyamo haha na nigetha tukorwo tugikirikia. Charity ni atuma ciringi 500 na mundu gwitwo hana atuma ciringi 2,800. Nitwakinyia target itu ya muthenya wa umuthi, nitwa hit target. Very good. Ndo Ngai murathimwo muno muno makiria niguo tuteithie ku hit target ya muthenya wa umuthi. Thank you ni ario the dona haha reke ndimutambure iganona muthenya rucio tucemanie ro haha githata giki nigetha tuthiete sawa sawa. Thank you muno Miriam, thank you muno Kimenjeri, thank you muno Regina David, Sarah Njoroge, Miriam, Lady Laira, na tatu na mutumia turagio no gucokeria ngatho etagwo uri uratumaga diaper of late aretagwo atia Lady etagwo Lady etagwo Lady haha Professor Lady Junior kuma kuria UK. No arakoretwo agituma diapers for the last 1 year iria turagiraga bypass. Professor Lady J Junior. Yes. Na niwe wajirite hari ihati si Mombasa. Ndatigane ngumu reach out tone aranjariria ira. In fact ndanete kiro na roga Farodhi ni kweli akira question mark giri riu ningumuhurira toima haha gopo ningumunyita rikuguo. God bless you so much akina Perina Benjamin, asanteni, tumefurahia sana. Agnes Kangethe, Florence Gatuku, kuri andu matumite makiria rita rimwe makiria maita meri, na tutarudi hapa kesho nigetha tuke turikiririe twahiti target probably by Monday. Riu tugokorwo indo ici nyingi turihaga deposit kuri indo turihaga after igongona ria thira. Riu tukuhota gusetto tundu tuigano no guo tuthiete na nigetha maundu maingi makorwo magithie marikiriire. Ngai witu murathime muno makiria pero tukuruta na inyue nginya tuthie uguo turikiriire. Asanteni sana nigo tu understand tuikohe andu twa muhinga tafadhali muturekere na Ngai witu murathime muno makiria. Bye bye, God bless you so much, see you tomorrow. Ino niyo committee ria ikuo virtual, utire na committee ingi ate physical otiga ya andu a family ria tura discuss tundu tuiganona. Koguo andu a Ngai tuoka haha mwetikire gutuhe turikiririe tuhurukia Isaac ngoro cianyu igie na thayo. Bye bye.